Itũũra-inĩ rĩa Gĩthage, Kabari, gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, tũracemania na Nikasius Mugambi Gĩtarĩ, ũrĩa ũkanĩte wathe wa mwĩrĩ na wa meciria, na kĩheo gĩake gĩa ũkunyangita na mũrũri wa kũina nĩkĩo kĩratũgucĩrĩria. Ngai mũrathimi, ĩrathimagĩra ũrĩa kwenda, rathimo rĩngĩ. Mugambi ndacirirwo arĩ na wathe ona hanini ĩndĩ mwaka-inĩ wa 2019 thutha wa kũrĩkia mathomo make ma kĩrathi gĩa kana akĩgĩa na thĩna wa gũturwo nĩ marũngo na kwaga hinya ũrĩa wĩkaine ta amyotrophic lateral sclerosis. Wĩra wa moko mako na ũhe gĩtũmi gĩa gũkengererũka, Ngai mũrathimi. No mũrimũ ũyũ ndwamenyekire na ihenya, ũndũ ũrĩa watũmire wĩhĩrĩre kuona arigitagwo mĩrimũ ĩngĩ ya marũngo. Kumana na condition yakwa no igua mahĩndĩ makwa nĩ very weak, so rĩrĩa ndastrain nĩ ngoragwo ngĩigua ruo na bado gũstrain kũu nĩ ta impossible. Ona wheelchair ĩno ndĩngĩhota gwĩsukuma rĩngĩ thiĩ kĩruru-inĩ kana nyime rĩrĩa riũa rĩakana ũguo kwĩ move tondũ wa mahĩndĩ gũkorwo me weak. So nikio arata makwa na bado it is the only way ya gũkorwo ndĩ na ability ya kũmove. Tondũ rĩu nona kandateithie kuma nyũmba ndaikarĩria ũguo, rĩu ngiuma haha bado no mũndũ okire anjukume athengia of which nĩ ũkoraga nĩ yabe andũ hard time, na pia mimi gũtarĩ na mũndũ wa gwĩndingĩgaria kuga ndaithie kuma tondũ riũa rĩakana mũno ndĩbota kwĩruta harĩa ndĩrĩ. Na bado in case kureta ndiko mũthenya ũngĩ kwaurĩte ndĩ haha nja wakora condition nĩ yathũka na makĩria. Mũtũrĩre ũgĩcenjia, mũndũ warĩ na kĩroto na kĩoneki gĩa kũgacĩra mũtũrĩre-inĩ agĩkorwo ndangĩhota kwĩkĩra ũndũ ona ũmwe. Thengia ya moritũ macio mamũkorire, Mugambi ndakuire ngoro na akĩoya ikinya rĩa kwĩtĩkĩra. Mugambi nĩ ũmwe wa andũ arĩa mangĩthaka ngita mũgambo wayo ũrute nyoka irima-inĩ na akoya ũndũ ũcio na gũkorwo agĩthomithia andũ angĩ gũthaka ngita. Ti kaũndũ karaithi, ti kaũndũ kahũthũ tondũ the moment ndaremirwo nĩ kũrealize atĩ ndũhota gwĩtwara rĩngĩ, ndũhota gwĩtĩkĩra kĩeha maũndũ maku. As a young man with dreams pia ti ũndũ mũhũthũ tondũ rĩu nginya ta family wacũthia after my mom realized that nĩ ndatĩka immobile piũ nĩ affectirwo nĩ mwĩrĩ wake, health yake nĩ deteriorated mũno. Thengia wa gũthaka ngita, Mugambi nĩ akoragwo arĩ mwĩhoko kũrĩ andũ aingĩ kũgerera nenda-inĩ, ũndũ ũmwe na kũhe mwĩhoko andũ arĩa mamũceragĩra. Na ũkĩenereria o magego aku rĩrĩa wekĩra ka video hau ũkĩina ũkona mũndũ rĩngĩ respond positively mũno, ũkĩona nginya mũndũ nĩ oka inbox yaku gũkwĩra ararĩ akuhĩ kũ give up tondũ nona angĩkorwo nĩ arona mũndũ bado e wheelchair akĩgeria gwĩka kaũndũ gake na bado no araramuka kũgeria kora mũndũ ũcio nĩtaka wamũmĩrĩria, nĩtaka wamũbe hope. Mũndũ wothe ena wathe, mũndũ wothe ena kaũndũ karitũ arahĩtũkĩra, ũcio tu mũthia waku, ũcio tu mũico, bado you have a fighting chance na no ũhote kũmanage ũndũ ũcio wothe, you can navigate. Ona Ngai gũtirĩ ũndũ mũritũ na gũtirĩ ũndũ kĩriga. Koretwo mũrata wakwa for kĩndũ mĩaka 6-7 ũguo, rĩu nĩ mwaka wa 7 twĩ arata, nake njuge nĩ mwanake akoretwo ena strength ĩrĩa tũngiuga yumaga thĩinĩ, na story yake ĩkoragwo very inspiring tondũ nĩwonaga mwanake ũyũ condition-inĩ ĩyo yake na bũrĩa aretũma. Tũrageria kũmobilize arata tũnyitane at least tuone kĩndũ tũbote kũmũgũrĩra ka wheelchair na kũbetũkĩra nginya gũteithania no kwĩrathimo ciumaga. Nĩ ũtani
kuvetukira maundu aria twikaga nake ndina uma ndimutetheku bandu ona ngimutethagia angiona kagito chia kara kambatoni ndingikena muno abote kumagara kwi andu kimagara kwi andu nimekumuona na magakena muno na mundu akamuva kindu. Mugambi akiuga angiona wheelchair ya gwitwara no akorwo ari mukenu kuona ni ekuhota guteithiriria andu angi. Handu-ini ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Gĩthage Kabari Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.